Nyumba kumomoka na gucogereria ikuo cia andu ni undu ukoretwo ukihanika ihinda kwa ihinda, na nikio ruhonge rwa waki wa nyumba guku bururi-ini niruo National Construction Authority roete ikinya ria gutigirira aki othe ni maheo githomo gikinyaniru kuhitukira tabarira iria irarugurio kahinda-ini ga ciumia igiri. Akiaria ari kiganda-ini gia thimiti gia Savannah hindi ya gwikira kirore ngirimiti ya uiguano na kiganda giki, murugamiriri munene wa ruhonge ruru Daniel Ndambuki niaugite tabarira cia guthomithia aki njira cia kiriu ni iciarite maciaro kaunti-ini cia Kiambu na Nyeri, kuria ruhonge ruru rurongoreirie gutabania tabarira ici guothe bururi-ini nigetha kunyihia kumomoka kwa manyumba. The signing of this MOU today makes a significant step in ensuring that we address one of the biggest challenges we have in the industry, and that is lack of proper skills. Now, with lack of proper skills, you're not guaranteed a good product. Mwena-ini wake murugamiriri munene wa kiganda kia Savannah Ronald Ndegwa niaugite kuheo certificate kuri aki aria mekurikia githomo gia tabarira ici niguo kumahotithia kuruta wira mukinyaniru, oho na kumahe kanya ga kumahe mawira marumu handu hashie barua. Sisi tunataka kuinua hali ya ujenzi kwa nchi yetu na pia kuelimisha mafundi na contractors kwa design ya concrete ama kokoto na pia utumizi wa simiti, ndio wawe mafundi bora zaidi ambao wataweza kupeleka nchi yetu mbele. Tabarira ya mbere ikurugurio kaunti-ini cia Homa Bay, Migori na Githii, kuria tabarira 1,500 itanyitwo gutabanio. Ngĩtenderithiria Kameme TV, Njeta Kamau wa Mwangi.